We do have the government chemist because, like you may know, we may have to travel for identification in Ethiopia. Minista wa ũkui James Macharia kuga thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũtwara andũ a bamĩrĩ iria irorĩirwo nĩ andũ ao mũtino-inĩ wa ndege ya Ethiopia nginyagia bũrũri-inĩ ũcio gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Ene nyũmba mwena wa Cokarũa igũtara hathara thutha wa nyũmba ciao iria irerĩkana irĩ raini-inĩ ya thitima kũmomorwo. Mũtaratara wa kũrĩhĩra arutwo a cekondarĩ marĩhi ma thibitarĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũgũmĩrwo nĩ mathĩna. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Nũngari wa Kamau agĩkũrehera tabarĩra itũ ya o Jumatatũ ya watho na kĩhoto igũrũ rĩgiĩ ũgai wa airĩtu kũrĩ aciari.